Thiko igere thutha wa kwanereerwo kwa muhotani wa giturwa kia atongoria wa bururi thiini wa githurano kinene kia mwaka uyu, President muthure Dr William Ruto ni atabanirie giikaro kia mbere na atongoria othe aria mathuritwo rungu rwa ngwataniro ya Kenya Kwanza thiini wa ikiro ciothe otiga MCS arĩ ta njira ya gubanga mwerekera uria mekuoya ta thirikari wona mehitithio undu mwe na kumatugiria. Thiini wa mucemanio Ruto ni atugiririe Kenya ni undu wa guthingatithia thayo na urumwe ihinda-ini riri ria githurano kinene, akiuga aingi a Kenya macokereirie mawira-ini mao thutha wa guikia kura ari kionereria ati gutire na mahinda ma guteanga, guku akienda atongoria othe kurumirira muhiano uyu wa Kenya na kwambiriria kumatungatira handu-ini ha ngucanio cia kiuteti. After the announcement of the results, there were celebrations across Kenya. And there was measured celebration across Kenya. In fact, immediately the people of Kenya got down to do their normal, what they do normally, sending a very clear signal to us as leaders that they want us to take the country to another level. Miario ino yonekire kwerekerio ng'ethaniria kia Azimio la Umoja One Kenya thutha wa mutongoria wa Raila Odinga kuregana na maumirira ma githurano kinene, guku atanyitwo guthii igoti-ini ikaru kuregana na maumirira ma githurano. The people of Kenya have come to appreciate that there was an election, and they have come to appreciate that there were people who were chosen as leaders. There were others who were assigned other responsibilities. So I want to say that this afternoon to ask all of us as leaders in Kenya to learn from the people of Kenya who have settled on the issues. They now want us to deliver on the commitments that we gave the people of Kenya. Ruto ni ahuthirire mucemanio uyu kuhinyiriria kihiri kia mogaruruku maria atanyite gutabania thirikari-ini yake wona arikia kwihitithio, ari hamwe na gutigirira mikana yothe atongoria makoretwo magitungio ni undu wa mirugamo yao ya kiuteti-ini ya kinya muthia, undu umwe na gukorwo gutiri aruti wira thirikari marikuruhanagio hari uteti ende matungatagire muingi hatari muthutukanio. I want to promise the people of Kenya that our administration will have nothing to do with the blackmail we have seen, the threats we have seen, the fear that has been sold around the country, that you cannot talk to this or that person because they don't share your political views. Ciĩgiĩ gũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩku wa atongoria othe thirikari-inĩ, Ruto nĩ ahithũrĩtie mũbango wa gũtabania mogarũrũku mawatho-inĩ ma mbunge nĩguo gũthingagĩrĩria minista thirikari gũthiaga mbunge-inĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ mawĩra mao thirikari-inĩ. And we are going to have a discussion so that we can adjust and amend the standing orders to make it possible for cabinet secretaries to get to the floor of the House and answer questions and explain government policy on the floor of the House so that the people's representatives, members of parliament and senators can interrogate. Thutha wa kuiyũkia ũhotani thĩinĩ wa gĩthurano kinene rĩu ngwatanĩro ya Kenya Kwanza yerekeirie hinya wothe thĩinĩ wa mbunge cierĩ ya kĩbũrũri ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya Senate nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra namba nene ya jumbe nĩguo kũmahotithia gũtwarithia na mbere mĩhang'o yao mbunge-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karen, njĩtagwo Mawira wa Guikia.